Tũigĩrĩra ikereka rĩngĩ twĩna Zack Ngugi nĩgetha akorwo agĩtwĩra maũndũ megiĩ ũigithia, ũigithia wa online kana online business. Na nĩge nĩ hena maita merĩ, no ũkorwo ũkĩendia indo ciaku online kana maũndũ maku online, ũkorwo ndũrĩ na wabici, ũkorwo maũndũ maku mothe me online, ũkĩhũra andũ ũgakorwo nĩ ũkũ deliver, ũra deliver. Na harĩ handũ hangĩ haya andũ matũraga makiugaga nĩ ũrenda gũtonga no ũrute wĩra online, na tũtirĩ twamenya mawĩra mau makoragwo atĩ andũ acio mũno mũno mathiaga maka hijack handũ arĩa hena post ĩna andũ aingĩ, magapost hau magakwĩra atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kũruta wĩra online. Na nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, kũngĩhotekeka atĩa, kana makoragwo marĩ aici, kana no ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra online ũkeyonera mbeca ciaku. No mbere ndaya, Mr Zack. Hello. Ĩ, ũmũthĩ ũhana Obama. Mũthĩ nĩ ndĩrathiĩ kũheana speech ĩrĩa special. Kumbe nĩ ũrĩ thuti. No ya nyonaga consultants aingĩ mekĩraga nĩ ũndũ wa kwarĩria andũ mũno hĩndĩ ĩrĩa wetwo makambuni-inĩ maingĩ. Ngwĩciria nĩ mwendaga gwĩkĩra mwĩ free nĩ ũndũ wa kũrũgama mũno. Nĩ ũndũ wa kũrũgama mũno, arabu rĩu rĩ, wona thuti ta ĩno ũguo nĩ ũraigua ũrugarĩ, maũndũ ta macio, na kũmenyera gwĩkĩra mũno gũgakũrehe igũrũ. Ningĩ nĩ ũyũ ũgĩtrain. Angĩ ũramatrainĩra hau marĩ. Angĩ me mũgũnda. Ndũgĩthiĩ na thuti. O kũrĩa andũ marĩ, angĩ me ndemu-inĩ ciao makĩrera thamaki. Nona rĩu thuti ĩthiaga Ndũngĩthiĩ na thuti. ĩkaikara kando kidogo. Nĩ wĩrĩga gũtrain kũ? No ũratrain andũ? Ĩĩ, no ndĩratrain andũ, ndĩrarĩ haha Thika the other day gũtrain strategic management na governance. Ĩĩ, athuri a Naivasha Water twarĩ nao hau. Na tũgĩkĩrĩkanĩra ũrĩa wĩra ũkũrutwo. Gũkũ kwa Wanjikũ wa Kibe nĩ thiĩte mũno, by the way, Gatũndũ North. Anga gũtirĩ gatũra itarĩ ndaingĩra kũu. Ũgathomithia atumia? Nginya ĩĩ, nginya kũrĩma marigũ. O ũguo, Ona ĩyo no ĩrenda consultancy? Ithuĩ tũmĩroraga ina business angle. Ndũĩ no ũhande, kwĩ andũ mena makorobia maingĩ, marigũ maingĩ, no kũrĩa marĩaga makĩheaga neighbor. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩu ũramwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, indo ici rĩ, no No wendie. Ĩni. Na no Na igũthondekere wĩcĩbĩre. mbeca. Hĩndĩ ndarĩ na haha kĩrĩa-inĩ. Kũu makorobia mendagio thumuni nginya ciringi ĩmwe kuma mũgũnda. Magacoka magoka gũtũmĩra Na hĩndĩ ĩyo rĩu thate haha gũkũ haitũ, Nairobi. haha haitũ Kikuyu tũrenderio ciringi mĩrongo ĩtatũ ikorobia rĩru. You can imagine. Rĩu mũndũ ta ũcio nĩ kũmwĩra, Oh, acio nĩwe ũthiaga ũkarĩria. Ĩ, rĩu mũkaria Matige kũhinyĩrĩrio. Exactly. Ona he pastor wanjĩrire atĩrĩrĩ, by the way, akĩnjĩta Naikuru, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndindaga ngĩhunjĩria andũ ngamera marute mũhothi na gĩcunjĩ. No ndirĩ ndamera kũrĩa mbeca icio cikuma. Ũkomere kũrĩa megwĩka ũrĩa nĩgetha nani nyone gĩa kũmetia. So we started One there. gĩcunjĩ Okay, gĩa it was a funny concept, but it worked. It's true. Waikara thĩ na andũ rĩ, ũkamera he ũndũ ũngĩka wone mbeca. Tondũ anyway rĩ, kaingĩ tũmenyerete gwĩtia mbeca, gwĩtia mbeca, gwĩtia mbeca. Mĩciĩ-inĩ nĩ gwĩtia, makanitha-inĩ nĩ gwĩtia, harambĩ-inĩ nĩ gwĩtia. No tũtirĩ twaikara thĩ tũkera andũ rĩu no mũthondeke mbeca na njĩra ĩno, ĩ nĩgetha tũgakĩona cia kũmetia. Rĩu kaingĩ rĩu niĩ approach yakwa ĩkoragwo ĩ rĩrĩ, hau ũrĩa ũngĩthondeka mbeca ona ngorwo nĩ tũnini. Nĩgetha ũgĩthiĩ gwĩtio rĩ, tondũ no ũrĩgĩtio rĩ, nĩ ũgwĩtio cia thukuru, nĩ ũgwĩtio cia kũrĩa, nĩ ũgwĩtio cia kĩ. Ũgĩtio rĩ, ũgakoragwo already wĩna cigana ũna. No ĩndũ tũtirĩ tũrageithania. Oh, by the way, tũtirĩ tũrageithania. Na by the way, ngũrehere ngeithi cia andũ erĩ. Very special. Mamenyire nĩ ndĩroka manjĩra ũgeithie Wangeci wa Kariũki na Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Mũndũ wa mbere etagwo Kama. Kama. Ena biacara harĩa rĩrĩ, 87 Texas Kinyozi. Oh, Texas Kinyozi. Ĩĩ. Etagwo Kama. Kama. Kama nĩ ndageithĩka mũno. Ũgeithĩke. Na andũ makũrie njuĩrĩ Na mũno ũgeithĩke mbeca. ha Ndũng'ũ. Na ha Ndũng'ũ, ĩ, Ndũng'ũ. Ndĩrona yakwa nĩ araninire. Wow. Njuĩrĩ. Texas Kinyozi. Ĩĩ. Nĩ He mũndũ atwagĩrĩire. ũngĩ wathambĩria ngari. Swift. Etagwo Swift Car Wash. Hau kĩanda wa 87 hetagwo Corporation. He hau, waingĩra hau thĩinĩ nĩ ũkũrorerwo ngari. Etagwo atĩa? Na ararora ngari we Swift. Etagwo Swift. Swift. Twageithĩka. S W I F T. Swift. Swift. Swift na ihenya mũno. Rĩu nĩ kuga we waingĩra ũkĩingĩra mũira wa rangi erĩ nĩ ĩtherire Ĩkauma. rĩu nĩ kuma. Sawa sawa, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũka. Thank you. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa online business. Ĩĩ. Na ndĩrenda twambĩrĩrie na angle ya gũkorwo atĩrĩrĩ, no ũhote gwetha mbeca thĩinĩ wa internet ũtarĩ na kĩndũ gĩaku ũrendia. Ĩĩ. Ũguo no kũhotekeke? No kũhotekeke. Na nĩ maũndũ mekĩkĩte na no nyende tũmĩ approach na mĩena ĩrĩ. He kĩndũ twĩtaga BPO. BPO nĩ kuga Na nĩ ngũgeria kũmĩtaũra na Gĩkũyũ ta ũrĩa ndahota. Business process outsourcing nĩ ta rĩu ũngĩkorwo wĩna kambuni, tuge mũndũ arathondeka maĩ kana ũrathondeka thonda kana ũrathondeka chemicals, tuge nĩ thabuni. Wĩra waku ũrĩa mũnene ũraruta rĩ nĩ gũthondeka thabuni, that's your core business. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrutaga na nĩguo wĩra ũrĩa ũthomeire. Maũndũ maya mangĩ marokana na kũhota gũthondeka thabuni ũcio na kũwendia rĩ, ũkamane mũndũ ũngĩ agakũrutĩra. Ta rĩu angorwo nĩ accounting, ĩ ũhoro wa gwĩka mathabu, ũkane mũndũ ũngĩ agakũrutĩra. Angorwo nĩ wĩra wa marketing, ũkane mũndũ ũngĩ agakũrutĩra. Wĩra wa kũiga mathabu kana data entry, ũkane mũndũ ũngĩ agakũrutĩra. Ĩyo nĩyo twĩtaga outsourcing. Nĩ ta kuga niĩ rĩ, wĩra wakwa mũnene nĩ gũthondeka thabuni, gũkũ kũngĩ ndirĩ kũu. Ndirĩ hau. Ũrĩa thabuni ũgakinya thoko-inĩ rĩ, kana distribution rĩ, niĩ ndirĩ ho. Rĩu ũkame outsource. Haya, rĩu rĩ kwĩ makambuni internationally ma outsource mambĩrĩirio nĩ a UN na arĩa angĩ. Wathiĩ kũndũ ta California, Apple nĩ mendaga call centers handũ hao matinde makĩrutĩra wĩra kwao California rĩ, gũgakorwo he mũndũ Kenya ũrĩa ũreceivaga calls ciao. Rĩu nĩwona ũcio nĩ wĩra tũhetwo ithuĩ. Rĩu ũthiaga online ũkatuĩka we nĩwe professional ũrĩa ũkũheo wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Angorwo rĩu nĩ wĩra wa data entry, wĩra ũrĩa basic mũno, tondũ mambaga nĩ tuge nĩ ta category cigana ũna. Kwĩ wĩra basic ũrĩa mũhũthũ mũno wa data entry, we ũgatũmĩrwo marĩthiti. Angorwo wĩna software rĩ, we to gũkĩingĩria data entry kĩrĩa kĩragũrirwo, kĩrĩa kĩrendirio, ũguo ũkamatũmĩra data yao. Angorwo nĩ indo iria mendetie, we no kũikia data thĩinĩ wa computer, nĩ megũkũhe software ĩyo, waingĩria rĩ ũkamatũmĩra, rĩu o magathiĩ gũ prepare reports ciao. Ũcio nĩ ũndũ basic atĩ we ũngĩkorwo wathomire, nĩ wathomeire typist, mũndũ ũkinyĩte form 4 nĩ ekũruta wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Wĩra ũcio atĩ ndũrabatara gũkorwo ũkĩrĩte kĩrathi kĩa form 4, tondũ wĩra wa data entry nĩ basic, bata nĩ ũkorwo nĩ ũĩ kĩ computer o ũguo tu. He wĩra ũngĩ wĩtagwo technical. Rĩu wĩra ũyũ technical rĩ, nĩ ta ũcio tũrauga wa accounting. He wĩra wa gũthondeka applications kana softwares, he wĩra wa gũthondeka ngorwo nĩ websites. Ta rĩu ũngĩrora andũ aingĩ arĩa mena websites Kenya cithondekagĩrwo India rungu rwa BPO, rĩu ĩyo tũreta business process outsourcing. Tondũ rĩngĩ niĩ ndingĩhota gwĩthondekera website rĩ, niĩ wĩra wakwa nĩ training, no nĩgetha kambuni yakwa ya training yoneke rĩ, ũkaria na mũndũ ũrĩa ũkũmũgũthondekera na arua wĩ India, agathondeka, agakũnengera website yaku, mũkarĩhania online, ũkamũrĩha na credit card, ũhoro ũgathira, kana ũkamũrĩha na Visa. Rĩu na ithuĩ twĩ gũkũ Kenya rĩ, anake aitũ na airĩtu aitũ no mahote kũruta mawĩra ta marĩkũ? Ta macio, tondũ kwĩ andũ marathondeka applications, kũrĩ andũ technical moĩ nginya online training, atĩ rĩu no tũtrainage andũ kũhĩtũkĩra mtandao tũtekuonana nao, either nĩ video link kana nĩ software, o ta ũrĩa gwĩ courses cithomagwo kĩ online. Ũcio naguo nĩ wĩra, nĩ part ya business process outsourcing. We ũkaheo wĩra wĩ gũkũ, kana nĩ wĩra basic kana nĩ wĩra technical. Twamahutia me merĩ, he wĩra ũtarabatara gĩthomo kĩingĩ, ũrĩa wa data entry, na no ũkũrĩhwo, makũrĩhaga per hour, magagĩkwĩra ndora iria megũkũrĩha, na nĩ tũwĩra tũingĩ. No ũyũ wa call center naguo rĩ, nĩ wa mũndũ rĩngĩ ũtrainĩte ta receptionist. Angĩkorwo nĩ wathomithirio ũtuĩke secretary wa harĩa kũkaribisha customer magĩũka, rĩu ũrĩkaga ũguo wĩ gwaku nyũmba, ũkahũrĩrwo thimũ ciũria iria irorio cia kambuni ĩyo ĩkũhete wĩra rĩ, rĩu we nĩwe ũrĩkaga atĩa? Nĩwe ũrĩcokagia. Ũngĩrora nĩ ũgũkora ta rĩu ũngĩhũra thimũ tuge Safaricom, andũ ta DSTV, ũguo nĩ ũkoraga hena voice prompt. Rĩu ĩyo nĩ tayo call center, atĩ kĩũria kĩrĩa rĩu wĩnakĩo rĩ, ũkũria mũndũ akĩhandũ kana akĩrĩkĩrĩrie wega, ũkiuma hau ũkorwo wĩna anja. Ũguo kĩrĩa mekaga woywo online call center rĩ, no gũtrainwo gũtrainwo wĩrwo rĩu product kana kĩrĩa twendagia nĩ gĩkĩ, ciũria iria cingĩũka, the frequently asked questions nĩ ici, koguo we ũrĩcokagia ũũ. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ meke ũguo mũno, especially rĩu kambuni cia America na India rĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga time zone. Nĩ rĩu ithuĩ tũkĩhũthĩra indo cia California, nona twĩna difference ya mathaa maingĩ mũno, ũkoraga gwĩ kũndũ tũtiganĩte na mathaa 8, mathaa 10. Koguo rĩrĩa o metoro rĩ, na ithuĩ nĩguo twĩ mũthenya, na nĩguo ndĩrenda kũria kĩũria kĩa gĩa thimũ Nĩguo. kana nĩguo ndĩrenda kũria kĩũria kĩa ndege. Rĩu aya megwĩka megũka we ũkorwo wĩ mwena wa Kenya, rĩu ũrahandwo andũ arĩa area ĩyo rĩu mwĩ time zone ĩmwe, angorwo nĩ ũbuki wa ndege Nĩguo. na maũndũ ta macio, ĩyo bado no online Nĩguo. Business. Na ngwete rĩu ĩrĩa ya mũico, na ndiendaga kũmĩaria mũno tondũ ti regulated rĩ, ici ciĩtagwo cryptocurrencies. He indo ciendagio online, nĩ tũiguĩte mũno ũhoro wa kĩndũ ta bitcoin. Na bitcoin niĩ ndikoragwo na ũru nayo, thĩna wakwa no atĩ ti regulated. Ta rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa sacco rĩ, na no ũririkane hĩndĩ twarĩ haha tũkĩaria ũhoro wa sacco cigiĩte andũ, ũngĩingĩra nĩ kũrĩ watho wa sacco na nĩ kũrĩ andũ arĩa mamaroraga, regulator. No rĩu wona woka haha ha bitcoin rĩ, ũkaga Hatirĩ mũndũ mũrori. Regulator. Rĩu nginya central bank ciothe cia thĩ ciĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, you go there at your own risk. Risk. We wona wagĩa mbeca nĩ sawa. Bitcoin nĩ ndũ? Yora nĩ tũmĩtaga cryptocurrency rĩ, ingĩtua kũmĩtarĩria na Gĩkũyũ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtarĩ na mbeca physical, no intaneti-inĩ rĩ hena mbeca na nĩ he value. Koguo ũngĩhũthĩra ta M-Pesa rĩ, M-Pesa nĩ ĩmenyekaga ndagũtũmĩra 10,000 nĩ 10,000 nĩguo. Ĩrĩa bitcoin rĩ, nĩ yongererekaga kũringana na demand, ĩkambata thogora kũringana na demand kana ĩkagwa thogora kũringana na Tarĩ ta supply. Share. Ĩthiaga ũguo rĩu, ĩ-fluctuate-aga ũguo. Rĩu thĩna wayo nĩ atĩ tondũ ndĩrĩ na kĩndũ kĩramĩ-regulate, hatirĩ handũ ũngĩtwara complaint. Ta rĩu cingĩũra ĩgwe, ona ndũngĩmenya kana nĩ manipulation ĩrekirwo, koguo ndũngĩthiĩ gũ complain. Ĩyo nĩyo risk ĩrĩa nene mũno, na nĩkĩo ngwĩrire ndiendaga kwaria ũhoro wayo mũno. Haya, tuthiĩ tukioya thimũ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda kwarĩrĩria biacara. Nĩ nyendaga andũ mahũre thimũ morie kĩũria kĩao tondũ mũndũ akoragwo ona kĩũria gĩake mwene. Nĩguo. Tũgĩũka thĩinĩ wa online ya kwendia indo, ta rĩu ndĩna ngagĩraga indo China ngaciendia online, ũrĩa ĩthiaga na mbere. No mbere ndaya nĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Zack Ngugi, na nĩ business consultant, nĩ athomithagia andũ maũndũ megiĩ kũigithia, kwambĩrĩria biacara, gũsave mbeca, na mũno mũno nĩ athiaga nginya makambuni. Na no nyende ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku tondũ gũkũ nokuo atarĩhagio, koguo wamwĩta na nja ũmenye no ũkarĩha mbeca. Na rĩu rĩ, oya kanya gaka ũmũrie kĩũria gĩothe kĩgiĩ biacara yaku na nĩgetha agũcokerie. Thaa ici tũhũrĩre thimũ, tũkuoya igĩrĩ kana ithatũ tũgĩcokereria. Tũthiĩ rĩu ũhoro wa wendia thũgũrĩ ya online. Ĩĩ, rĩu rĩ, naguo wendia wa online waimire rĩrĩ, ndĩna kĩndũ ndĩnakĩo no ndiũĩ yo. Ta rĩu nĩ ndĩrathondeka rĩngĩ nĩ tuge ka basket kega. Hĩndĩ ĩno tũrahingĩirwo maratathi rĩ, kũrĩ andũ ũronire magĩthondeka ciondo, ciondo thaka. Haya, nĩ agĩthondeka no ndoĩ yo na thoko ĩrĩ o kũu nja. Nĩgetha ũmenye kĩrĩ rĩu he maũndũ maigana ũna mũndũ ekaga. No ũthiĩ kwĩ mũndũ already wĩna tuge ta blog. Aya bloggers ona tondũ wonaga rĩngĩ makĩrehe tũ issue tũtauma ho rĩ, makoragwo magĩtũrehe tũ attract andũ nĩgetha hĩndĩ ĩyo andũ me hau rĩ mone product icio. Sawa, reke twambe tũkorwo tuoe thimũ, nderwo kũrĩ andũ marahũra nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Hello. Anthony. Yeah. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na nĩ kwega mũno. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhũra. Kiambu nĩ kwega? Nĩ kwega mũno. Ũria- Gũkũ no mbura. Thank you mũno. Ari ũria Zack kĩũria gĩaku. Rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Nĩguo. Hena ũndũ ũrathiĩ na mbere wa online forex exchange. Ngũragia venture ĩyo ĩhana atĩa tondũ ndinaigua mwamĩhutia. Reke nĩ egũtwĩra. Aya, Nĩ wanyita sawa, kĩũria sawa. kĩu? Ĩĩ, forex. Nĩ egũtwĩra. Anthony, ikaro hau. Ah, nĩ ngatho. Eunice. Ũyũ, Kũhana atĩa? Nĩ kwa ngeci witũ. Mũtonyi nĩ ageithĩka mũno mũno mũno. Eh, nĩ wamũgeithia? Ĩĩ, nĩ ndamũgeithia kiuma, ndikĩriganĩirwo. Ĩĩ, nĩ ndaigua ndũnamũgeithia we. Nĩ ndacũnga mũhera. Ĩĩ, thengiũ, nyambe ngeithi mũgeni. Etagwo Zack Ngugi. Ĩĩ, Zack Ngugi. Ĩĩ. Njoke ndĩmwĩre nĩ mwekaga nĩ kũrehe gĩbindi kĩu tondũ nĩ kĩratwarana na kaũndũ karĩa twĩraga no tũgũtonga. Kabisa. Rĩu nĩ ndona ena maũndũ mega na nĩ tũgũtonga rĩu. Nĩguo. Ndenda kũmũria atĩrĩrĩ. Mũrie. Biacara ĩno ya online rĩ, tondũ nĩ ndĩrona nĩ ĩrarutwo nĩ andũ aingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ marathiĩ makĩraga andũ maingĩre rĩ. Nĩguo. No atũhakikicĩre kana mbia cia mũndũ nĩ igacoka, ĩ ta ũrĩa mũndũ akĩigithagia M-Pesa-inĩ, angĩenda kũruta immediately no arute? Nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo ũrorĩrĩria? Ya online ĩno yakwa ĩno andũ ta ĩyo akuaga ĩretwo Bitcoin. Ĩno arendia mbia. Bitcoin. Kana mũndũ angĩenda mbia o hau hau no aci withdraw arute nacio wĩra ũngĩ. Reke tũigue. Kana nĩ ikũndirĩ. Reke atwĩre. Thengiũ mũno. Kijana msafi. Wangeci. Nĩ wacoka? Nĩ ndacoka rĩngĩ ngenderia njamba ĩyo ya wĩra. Karibu. Ndĩmĩta njamba ya wĩra nĩ mũndũ wa bata mũno cakiaragĩrĩria maũndũ marĩa powerful. Nĩguo. Nĩgetha tũtonge kwoguo Angeci wendaga tũtonge mũno no tũgũtonga nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩguo nĩguo. Rĩu ngwendaga kũria Saki atĩrĩrĩ biacara ya online ĩkoragwo na mathĩna nyonaga atĩrĩrĩ Sak. Ta rĩu no ũkorwe nĩ ũrendia kĩndũ kana nĩ ũrenderia mũndũ kĩndũ Wangeci ta rĩu niĩ nyendagia maguta na ma TV na ndigĩkĩte thĩinĩ wa online ngũrĩrwe rĩ problem mũndũ ũrĩa arangũrĩra akoragwa no kinya mbe andũmĩre mbeca nĩgetha ndĩmũtũmĩre kĩrĩa arenda. Nĩguo. Trust ĩyo nĩ yagaga mũno mũndũ ũgwĩtwo Wangeci. Njoke njũrie rĩu mũndũ angĩka atĩa kana ta rĩu no wende kũgũra kĩndũ ta China. Nĩguo. Na nĩgetha ũtũme mbeca ĩ ũgũkorwo na trust ĩrĩkũ nĩgetha ũtũme mbeca na kĩndũ kĩu make sure nĩ gĩgũkinyĩra. Nĩguo. Thengiũ mũno Kameme tuwe Wangeci. Ameni. No anyita ciũria ciothe. Nĩ ndanyita ciũria icio ciothe na ngwĩciria ona no twambĩrĩrie na gĩkĩ gĩa kijana msafi tondũ nĩ tuge handũ andũ mataronana rĩ nĩ hagaga trust. No hage trust tondũ nakuo mĩkora nĩ yakĩingĩhire kũrĩ andũ marahaki nginya system agatua tarĩ we ũrendia agatũmĩrwo mbeca na ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira. No nĩ nyonaga andũ makĩandĩkanĩra ngirimiti cituĩtaga agent agency agreement. Ta rĩu ũngĩtua kũgũra ngari nĩ tuge ta Japan rĩ nĩ kũrĩ agent ũrĩa wĩ gũkũ ũrĩa ũgĩraga kũrĩa mandĩkanagĩra nĩgetha rĩrĩ othe nĩ mararorana othe nĩ mararorana atĩ niĩ ndinoya mbeca wacoka we waga kũrehe product kana niĩ ndinanyita product ndacoka ndaga kũrĩha. Ta rĩu M-Pesa nĩ yamenyekete atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ atũmaga nĩ kũrĩha arĩha service agacoka auma hau aka reverse. Ũguo rĩu M-Pesa Safaricom magĩikara thĩ makiuga rĩu ũhoro wa kũ reverse rĩ nĩ mekũritũhia nĩgetha gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũhenirio aikĩrio 20,000 na nĩ kũrĩhwo ciarĩhwo ũgĩcoka gũcomoka haha rĩ ningĩ nĩ cia reverse ũkahana rĩu no watunywo. Mbeca ciamba cia hiti account rĩ rĩu nĩguo ĩtũmagwo. Ta rĩu ona ũngĩingĩra kwa nduka nyingĩ ũrĩhe na ceki makwĩraga tũtinarega ceki no tũgakũnengera product ĩyo ceki ya kiria ya reflect account-inĩ ũkĩgũra thimũ ũkĩgũra computer tondũ mana experience maũndũ ta mau ũgetio mbeca cia mamirioni ma mbeca ũgĩcoka gũthiĩ harĩa rĩ ũgakora citiakirire account-inĩ yaku nĩ ciekire atĩa nĩ ciarũgire. Ũguo kĩndũ kĩa mbere rĩu gwĩkĩra trust rĩ nĩ gwĩkĩra agreement atĩ niĩ nĩ niĩ agent ũrĩa ũrĩ receive mbeca na nda receive mbeca icio rĩ product yaku nĩ ĩgũgũkinyĩra. Ta rĩu harĩ andũ mareka atĩrĩrĩ Nairobi na ĩyo rĩu ti online marketing nyambe nyume hanini agakwĩra nĩ ngũkũ deliver package ĩno na nĩ madelivaga agathiĩ agakuoera agakũrehere. Haya njoke ngwete harĩa ha ngwĩciria nĩ Eunice woria ũhoro wa kĩrĩa wa forex ici irekwo. Niĩ issue yakwa na forex na bitcoin rĩ ndakwĩra nĩ ĩmwe tu tondũ ndiramenya nũ ũreka atĩa ũraci regulate. Ndinoiga andũ matingĩthondeka mbeca nĩ yona pyramid andũ a mbere nĩ mathondekaga mbeca pyramid scheme no mũgĩcoka kũnina mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ rĩ igathiĩ igeka atĩa ikora. Kũngĩgĩa na hathara ta ĩyo rĩ ũngĩrũmĩrĩra mbeca ciaku kuma kũrĩ ũ nĩguo ũcio nĩguo thĩna. Cokerie cokerie ũcio ũngĩ gĩa forex ekũrĩtie nĩkĩo kĩu rĩu ndatukania na bitcoin. Thĩna wakwa tu nĩ regulation. Nĩ regulation. No ũthiĩ na ũhote gũthondeka mbeca no cingĩkora rĩ ũgetia ũ tondũ haha ti regulated no ikaingĩ. Oria oria no ũhote kũ withdraw no wĩkĩre na cio nĩ withdraw ĩkaga nĩ ũrĩa wagũra kana wendia rĩ tuge ngũgũra ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩrona ĩ thĩ rũciũ rĩ ndona mũndũ ũrenda angorwo nĩ US dollar kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ ngamwenderia na thogora wĩkĩ wĩ igũrũ ngathondeka mbeca ciakwa. Ũguo nĩguo andũ mekaga tondũ no ta shares ũrĩa ũgũraga share rĩrĩa ĩ ciringi 5 ĩngĩkinya ciringi 7 rĩ nĩwe nĩwathondeka ciringi 2 he share warĩha capital gains rĩ nĩ ũgũtigia ciringi 1 na thumuni. Ndĩrona ũhoro ũcio wa ũgũri na wendia wa nyamũ icio nĩtũgũkorwo tũkũgĩa ihinda rĩraiharaihu ngũkĩhoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũgakorwo wĩ wĩra handũ nĩgetha tũkandandũra ũndũ ũcio na njĩra nene. Kiugo kĩa mũico nĩgetha tũrĩkie. Kĩrĩa ngĩra Kenya he mũthuri ugaga atĩrĩrĩ atindaga akĩnjĩra ndũkanarege kwambĩrĩria ũndũ kaba wambĩrĩria ũndũ ũgwe nĩguo Gũkĩra andũ mambĩrĩrie mathondeke mbeca ũkaugaga atĩrĩrĩ, narĩ korwo nĩ ndambĩrĩirie. Nĩguo. O kau kanini ũngĩambĩrĩria kwendia marigũ maku thoko, gũthondeka mandathi, kũruga mĩgate, we ambĩrĩria. Nĩguo. Handũ ho ũkeriraga kaba ingĩekire atĩa? Ingĩambĩrĩirie. Ingĩambĩrĩria na nĩ tũkũrathimwo tũgĩe mbeca No hamwe. tũgũtonga. Ĩĩ. In Jesus name. Thank you mũno. Thank you mũno, Zack. Asante. Na ũkĩgĩe na mũthenya mwega. Okay. Na mũndũ akuonaga Facebook page yaku? Ĩĩ, Zack Ngugi. Zack Ngugi. Zack K Ngugi. Nĩ Ĩĩ. thank you mũno na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Thank you.